ciothe wapi kelele ya Yesu ya mundu ucio muriganetie mwere no muthenya mukiaga wapi kelele kwa nyumba thako Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno ũmũthĩ tuga tũkũmĩhingũra hwaĩ-inĩ tondũ mbeca citũ ciathirio ũtukũ na ũmũthĩ tuoka kwambĩrĩria njĩra ĩngĩ njega mũno ya gwetha ciringi milioni 3 cia gũtwara kana gaka kũrĩa India nĩ mũretĩkia nĩ cikuoneka mũretĩkia ya guoko-inĩ rĩu Kaya kararia wega nengerwo ukongererwo morimu mũndũ ikaire speaker nĩ okere ndũngĩikarĩra speaker mũndũ aikarĩra speaker gĩtĩ kĩho haya ngwenda kũmwĩra ũũ andũ a gũkũ Kĩnũngi Ngai witũ nĩ Ngai ũrĩa mwega kana gaka kararĩ thieta na Ngai arakahonokia nĩgatigĩte gũthiĩ nĩgatigarĩte surgery ĩrĩa nene aitũ tuwega ndĩmwĩre ma tondũ wega witũ nĩ atĩ tũgwetaga kuma tũnua-inĩ twitũ nginya matũ-inĩ ma Ngai kana gaka mbaĩ mweri wa kana uria utigetie thikũ nini nikabataire gukorwo gatwarĩtwo India nigetha gathii gagekĩrwo mũkiha uria urutaga thakame ngoro ugatwara mahũri-inĩ tondũ kwa mĩaka ĩyo 10 Maina atũrĩte atarĩ no hinya wa Ngai nĩ hinya ũkĩrĩte mahinya mothe amen tondũ hinya ũcio nĩguo tũragia Maina na tondũ Ngai nĩ ateithire tũraka nyũmba thaka ũũ na ũmũthĩ ndarehe gĩtanda na niĩ ndinarehe gĩtanda kĩa nyina Maina nĩ akwĩgũrĩra ndarehe gĩtanda kĩa Maina tondũ nĩ mũramenya rumu nyũmba ĩno twaugire rumu ĩmwe nĩ ya Maina tondũ ũyũ nĩwe waugire pastor nĩ mũrata na Ngai ya igũrũ Ngai ũcio ũkoragwo igũrũ agĩtũhotithia gwaka nyũmba thaka ũũ akĩhutia arata aitũ andũ aya mũkuona haha maretwo Ruiru Mabati Factory Limited mabati maya mothe ma 400,000 matũheire free Samerire tini mahe na tondũ tinie nĩ Ngai mahe Ngai ũcio aromarĩha amen tugai Ruiru Mabati marĩhwo nĩ Ngai mũthuri ũngĩ mũrata wakwa mũno wendagia mĩgũnda wĩtagwo Naftali hindi ĩrĩa ndeciragia gwaka nyũmba ya mabati gũkũ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra Karangũ
Ndũgatindie ũkĩhoya andũ mbeca ndĩronia nĩ marakũruma. Tondũ na twĩkĩte maũndũ maya mothe nĩ harĩ andũ matonaga wega witũ. Nĩ harĩ andũ moragia tũgakua rĩ. No wega wa Ngai nĩ atĩ Ngai agũtũtũria muoyo nginya tũkaigania. Mũthuri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ahũrĩire thimũ anjĩtĩire 300,000 iria ciambĩrĩirie nyũmba ĩno. Ĩno nĩ nyũmba ĩrĩte mbeca nyingĩ. Tondũ nĩ ndacokire ngĩkaĩra arata akwa ngĩmera matũhe na nĩ matũheire. Ona ũmũthĩ ndoka kũmakaĩra ndĩmere metĩkĩre tu na gĩtĩo. Tondũ nĩ tũrakire nyũmba njega nĩ ũndũ wa Maina. Metĩkĩre mamũhe ũgima wa mwĩrĩ nĩgetha Maina akenage aikarĩte nyũmba ĩno. Ngwendaga itaneka ũndũ ona ũmwe. Ngwendaga twandĩkĩrwo namba ciothe cia nyina wa Maina ciandĩkwo. Tũkũrĩambĩrĩria igongona rĩrĩ ona tũtahoete. Nĩ ndĩramenya tũtihoete. No inyuothe mũngĩoya moko igũrũ ta moei. Ĩrai Ngai nĩ wega. Mwĩre Ngai nĩ wega. Mwĩre nĩ wega nĩ ũrĩa wĩkĩte gũkũ. Mwĩre nĩ njũĩ ona ni no ũnjĩkĩre. Ngai. Ũhũrĩra Ngai waku nĩ wega. Namba icio ciothe nĩgetha twarĩkia gũciandĩkĩrwo nyambe ndĩciheane. Twaciheana ciothe tũrenda andũ 3,000 pekee arĩa megũtũhe o mũndũ 1,000 cikinye 3,000,000 Maina atwarwo thibitarĩ. Rĩu angĩkorwo nĩ wendete Maina nĩ ngwenda warĩrie Ngai waku nĩgetha njoke njĩte pastor nĩ mũrata nĩwe agũtũhoera. Nĩ ngwenda warĩrie Ngai waku nginya nĩ arĩa mũikarĩte hema-inĩ rũgamai. Nĩ ngwenda warĩrie Ngai waku. Niĩ ndiũĩ kũrĩa 3,000,000 cikuma no nĩ ngwenda warĩrie Ngai. Ĩra Ngai athondeke njĩra. Nĩ ngwenda kũigua andũ marera Ngai athondeke njĩra. Arĩria Ngai waku mwĩre Ngai thondeka njĩra. Kana gaka gathondekwo. Ndirĩ na ũhoti ũngĩ niĩ. Ũngĩthikĩrĩria ũrĩa Maina gakoretwo gakĩhũma. Nĩ kuonania kana gaka nĩ karabatara ũteithio witũ. Wenda nyandĩkĩrwo namba icio nĩgetha tũciheane thutha wa mahoya. Anita nyita kahĩga ka ndagĩka ĩmwe. Hũrĩrai Anita rũhĩ wega. Mũtumia ũyũ nĩ warekodire kabindio kau na akĩndũmĩra. Na ũmũthĩ kabindio nĩ gaciarĩte maciaro maya. Ngai witũ arogocwo. Rĩu na gĩtĩo kĩnene gwa Ngai hanini pastor. Oka, kandungata ya Ngai. Nĩ tũkũhũthĩra metha ĩno ro ũguo. Ũndũ twarĩria thĩ mũtigũtuona. Ĩtiguo? Ngoro haha. Rĩu nĩ kamũrage athondekaga metha no gũtũhe njerũ. Ngwenda tũhoere na Ngai nĩegũkũrathima. Nao andũ matige kũnegena. Nĩ twetĩkanĩrio ũguo? Mwenda mũndũ na kũbia arute nĩ tondũ nĩ igongona nĩ rĩharĩrio matukũ maingĩ na Ngai nĩetĩkĩra rĩkinyanĩre. Ngĩhoya na wĩre Ngai kaũndũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwega mũtĩkĩte Mwathani. Nĩ tũkwenda kwĩhinda rĩrĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai thĩ witũ tũgĩgũtĩĩa mũno na tũgĩgũcokeria ngatho tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte Mwathani tũkorwo tũrĩ muoyo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo rotũgĩra. Leo ningĩ na gũkorwo twĩ thĩinĩ ũhoro-inĩ wa mũthĩ twĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ na Mwathani ya nyina wa Maina ithe wa kĩgongona gĩtheru. Tũkĩte kũndũ gũkũ Mwathani tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku mega na manene wĩkĩte. Thengio Ngai ũkĩrathima Karũgũ na timu yake yothe Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũrenda kuoya ona Anita Mwathani Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa wamwarĩirie. Na rĩrĩa Ngai ithe witũ wamwarĩirie akĩwoya na agĩtuĩka wa kũũtũma